Athuthuria na ataaramu aya maugite muigana wa nyoni ici uthiite na mbere na kuhuka, makiuga ni kurabatara unyitaniri wa honge itiganite gucigitira na kugitira imamo ciacio. Kuma mweri 28 mweri wa 2 nginya mweri 12 wetatu mwaka utoro wa 2023 timu itiganite ni igukorwo inyaganite bururi-ini wa Kenya ni undu wa utari wa nyoni ino. Nyoni ino ya muhau iri imwe ya nyoni iria thaka muno ni na nyoni imwe iria ciri gwati-ini munene wa kuhuka thiini wa thi. Ni turenda ukorwo tukimenya ni nyoni cigana ni mihau igana itigarite thiini wa bururi uyu witu niguo tugie na kumenya kuria itigarire kwa uingi, na turere-ini ucio witu ni tugukorwo tukiaria na andu a community. Mihau gicunji kia 20 hari igana 20% ni Nyandarua, na Nyandarua ni giciko kia bata muno hari mihau ni undu wa ukorwo ni kwina kundu kuingi kwa mihau kurekeria. Makiaria hindi ya kurugaria mihang'o ino ya utari wa mihau iria iri guku bururi-ini, ikundi cia ataaramu na athuthuria aya marateta makiuga kuri na unyihu wa nyoni ici, undu uria umanite na guthagathagio ni andu hamwe na thu ingi cia nyoni. Unless we act very quickly to take measures to improve the situation for cranes, the future for the species does not look good. Mathina maingi maria makorete muhau magatuma uthie thi, muigana wa uthie thi ni maundu maria megemaine na mikire ya andu, mikire ya maundu ma andu ha muno haria mihau igikaraga. Okorwo ni taringi ugakora kwi ng'ombe cingirire haria cina gitara na cina tucui, ugakora riu tucui tuu twarangwo kana matumbĩ macio magakirangwo magakua, ugakora ati muhau ringi thiini wa mwaka mugima ndinahota kuruta gacui ona kamwe, na undu uyu uthiite kwa ihinda iraihu, na nikio ugakora namba ya mihau handu yongerereke ni guthie irathie thi na gicunji kinene muno. Ithanjĩ rĩarĩkia guthuka kana maĩ marĩkia kwara ta rĩu ũguo kwarĩte muno, nyoni ĩyo gukorwo ni yathama hau ni kionereria ati hendu utari mwega urathie na mbere. Utari uyu wa mihau uratabanio icigo ciothe kuria cikaraga kaunti-ini ciothe, muoroto uri kumenya muigana wacio na makiria guthagania njira njega ya gucigitira. Mugite guthukangio kwa maria maturigicĩirie na makiria kuria mihau ikaraga, uhuthiri wa ndawa nduru migunda-ini o hamwe na ũgwĩmi ni mamwe ma maundu maria macangĩire namba ya mihau kunyiha. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.